Asante sana, thengio muno mwiroreri wa Kiheo TV, gakunyita ugeni oro ringi gakwira karibu sana nigetha tukorwo tutwaranite nawe nigetha tutwarane nawe makiria maundu mothe ngwiraga tuka haha nituhige tumenye na makiria mothe tugie na umiriru wa kumenya ni kuri rucio na rucio ruthondekagwo ni umuthe matu maria mundu atua muturire-ini wake nimo matumaga rucio rwake rukagirira na makiria maundu mothe ugakorwo ukilize standard yaku muturire-ini wa andu angi na makiria mothe ugakorwo ukimenya ti theru ni kuri Ngai utwara mundu level-ini iyo ingi nituoka o ringi nigetha tukorwo tugitwaranite nawe taria turakoretwo twina wiki irathirire na riu nitwagiuka ringi nigetha twaranirie na njitagwo MC John wa Githomo na turia ngwiraga kaingi na ndugetigire gutukirira utwari kugirira namba itu ya SMS ya TV-ini yaku kule mwena wa Facebook ni MC John wa Githomo official kana kule kwa Kiheo TV koguo ntuko tugithoma ndumiriri yaku nawe ugatwira uraturira wiku karibu sana thini wa tafarira ya muthingi na ni muthingi mwega wa muturire uria mundu atua matua maria makamumiria handu na umuthe ndina mugeni wa bata muno murata wakwa makiria mothe ni bishop ni mutungatiri na makiria mothe ni mundu mwega na hindi iria turarangiri ndaigwa ena uhoro mwega angitwira tondu tuonaga andu riria ma succeed nigo matuikaga njata ikumurikira andu ingi no hindi mundu ucio atatuikite kindu kingiendeka ni gutiri mundu wa mui no riri niki mundu ageragira ni atia mundu ambagia ni ha mundu akoragwo umite nigetha akinya gutuika kiuwe uratukira ukiratuma ukiende ni hari handu mundu akoragwo umite ngumwitikirie tugeithia kamera-ini ino na tugeithie tukohote gukorwo tugithie na mbere na tafarira itu ya muthingi asante sana karibu sana asante sana mundu gwitwa John thank you ndate Ngai wa iguru muno ni gunjitikiria ngoro haha nawe thank you ningi ndacoka ndate mwito waku na ni tondu wa kuona hagiriire na he kihoto yes njuke njaririe mwiroreri uyu wa Kiheo TV na njuge Ngai wa mwaro murathima na mwike wega amen hamaritwa makwa John yes thaici unjui Bishop Ibu Ibrahim Mwaniki wa Gicuki no hindi ndaciarirwo ni mami anjetire Philip Philip na ngiingira kanitha wa Gatoreki ndi munini na ngiuga kirira na ngikinya ihinda ria gubatithio ngitwo John aya na hindi ria ndetirwo John koguo ndi thukuru ona andu aria ingi ona mwiroreri wakwa uria unjui no wone andika Philip John urigwa atiriri mundu uyu nu no riu ungiona mundu anjeta Philip umenye mundu ucio ni anjui wega na riu hindi ria ndakinyire handu hana ngiuma kanitha ucio Gatoreki ngiucoka kuria baba witu athomaga riu ngiuka ngibatithio ningi ngitwo Ibrahimu riu ngikienda Ibrahimu o muno na ritwa riu ngiritia o muno nigetha rituike ria kunyingira thiini wakwa na rindutagire wira tondu ni njitikitie muno kiugo gitagwo witikio na hindi ria ndaiguire ndetwo Ibrahim ni ndakenire na ngira Ngai ni thengio ni kundu ithe wa witikio na uma na kihoto ni ati uguo niguo njitagwo na macio nimo maritwa makwa Philip John na Abraham Mwaniki wa Gicuki maritwa macio mothe ni makwa na ndingimarega ni mega mothe wa mbere ni mega tondu musirie gwitita Filipo nima wacoka wa Gathoreki wetwo John yes na ndigwa Gathoreki ni nguria munene gitu wita Wairura Wairura ndui ni mutungatiri ni Mugatoreki na ndiu ni mabatithanagia John ni ndio ile muthure John angiona ari wega ritwa riu rikingenia na ngibatithio wega ni father wetagwo wa Ngai thengi muno na ni watwira wega muno uniki riu tugucoka thutha kidogo ni waciarwo ni aciari aku waciarirwo ku matura metagwo atia uguo ni John ndaciarwo miaka ya early 80s na ngiciarirwo kundu gwitagwo Kabaru kundu gwitagwo Ndathi ni mami ariwe Miriam Wangui iyo no riko wa Kenya kuria Kieni Kieni ni muhaka-ini by the way kuma haria ndaciarirwo guthii waya-ini ya Mount Kenya ni makinya maiganona koguo kou niko ndaciarirwo ngicoka mami agicoka kundu gwitagwo Bellevue kundu gwitagwo Githura na Konokieni mwena uyu ungi wa Badia koguo ndaciarirwo gatagati ka irima igiri na ngirerwo irima-ini icio igiri na kwi muthuri witagwo Gicuki etagwo David Gicuki kana Njau ya Nguno etagwo Njau ya Nguno nyambe nguguciria ka reference hanini etagwo Njau ya Nguno tondu ari munyui wa njohi muno mbere yo na acuragia mbugi ngingo
acuria Mbugi Ngingo oigaga we nĩ gacaũ ka ng'ombe yake yetagwo Nguno nĩkĩo ekaga atĩa na arĩ mũrũi mũno ari mwendi mbara o kuigana riu oigaga arũaga ta gacaũ karĩkũ na koguo na hĩndĩ ĩrĩa ahonokirie agĩũka kwa Ngai rĩtwa rĩu no arĩendaga tondũ oigaga nĩ njamba oguo atuthũraga andũ hĩndĩ ĩyo atarĩ mũhonoku rĩu agũtuthũra caitani nginya atigĩrĩre nĩ atoria nĩkĩ gĩacũngĩrĩria mume Kĩeni mũke gũkũ kũngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ hĩndĩ ĩyo John rĩ mami nĩ hayaga story hĩndĩ ĩrĩa mami agĩire nda yakwa John rĩ nĩ kwagĩire na tofauti tondũ ndĩna brothers yakwa na sister yakwa anene gũkĩgĩa na tofauti tondũ mami onake ndahotaga ku explain wega makĩhĩtania na baba na mami agĩcoka kwao acoka kwao koguo akĩambĩrĩria biacara ta andũ arĩa angĩ na John ũndũ ũrĩa ũĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha nĩ atĩ mami nĩ anjĩraga wega he hĩndĩ acirĩtie kũruta ihu rĩakwa arĩte nĩ ũrĩa onire mathĩna tondũ onaga tarĩ ndatũmaga ateo nĩ baba no hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ gwĩciria kũrĩruta John na hĩndĩ ĩrĩa aciragia kũrĩruta anjĩraga atĩ agũthirwo ndoĩ nĩkĩ kĩamũgũthire na ngĩmwarĩria ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũruta rĩu nĩ ũramwarĩria anjĩraga nĩ ndamwarĩirie ndĩnda na koguo mami akĩmaka mũno na agĩtua itua rĩa kwĩyũmia na koguo omĩrĩirie arĩ kwao ciana icio ingĩ ciĩna baba nĩgetha atigĩrĩre nĩ angĩa na hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo ona nĩ mwana wa kahĩĩ na baba hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ agĩrwo mwana wa kahĩĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũtũcokia o kũrĩa kwarĩ gwitũ. Hallelujah. Nĩ waciarwo nĩ wambia gũkũra ũkwĩmenyera hana rũgendo rwa gũkũra rũgũkorwo rũhiana atĩa? Aya niĩ hakwa mwene ndemenyera kũndũ gwĩtagwo kwa mbere mami nĩ athamire kũu agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karigũ-inĩ na Irutia na my mom akĩambĩrĩria mũtũrĩre na koguo agĩkiuga nĩ gũcoka kwa baba acokire tũrĩ agima ndĩ mũnene we kiasiri no hĩndĩ ĩmwe ĩgĩkinya John rĩu haha nĩho ndoka kwĩmenyera wega my father agĩciria hikie maitũ mũtumia wake wa kerĩ rĩu hĩndĩ ĩno mami nĩ acoka mũciĩ nĩ warũgama nĩ wehanda na nĩ watuĩka mũciĩ ũngĩtuĩka kĩrorerwa nĩ baba arĩ na ng'ombe makĩria ma 200 John arĩ na mbũri arĩ na mũgũnda mũnene taki no thutha wa maũndũ maya mothe rĩ ndĩ class 5 baba agĩciria no ahikanie mũciĩ nĩ warũgama rĩngĩ na nĩ wehanda no baba agĩciria no ahikanie na akĩhikia maitũ mũnyinyi John ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoro yakwa igue ngĩinama nĩ mũciari nĩ atuĩka stable nĩ agiginyana na kũu na nĩ acoka mũciĩ na rĩu ningĩ mathĩna nĩ mamũkora na niĩ John he kĩndũ kĩmwe njugaga nĩ twacabire nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa maitũ mũnyinyi okire baba oire irio nginya iria ciarĩ mũgũnda ciakũraga akĩoya ng'ombe akĩoya mbũri akĩoya indo ciothe nyũmba ĩrĩa yarĩ ya mbũri rĩ yarĩ na mĩanya na ĩtangĩikarĩkire rĩ akĩmĩtwara ta kilomita 1 tondũ mũgũnda warĩ mũnene akĩmĩaka ona kũu kona wa mũgũnda my mom akĩgirio nginya kũingĩra mũgũnda ũcio na irio arĩmĩte akĩgirio gwĩka ũndũ wothe agĩtigĩrio gaportion ka Kĩeni kũndũ gũtarĩ kĩndũ na akĩheo ng'ombe ĩmwe yarĩ ngũrũ mũno ndirikanaga yetagwo Munge na my mom akĩambĩrĩria kũnaga ngũ agĩcinaga makara John mami witũ arĩ we ũcio wa ngũi nĩ ndĩmwenda mũno na ndeto ici nĩ ciĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũcina makara rĩ nĩ ndirikanaga tondũ mwana wa 4 nĩ mwana mũnene mami hĩndĩ ĩrĩa twatwarirwo na hau mũico my brother ona ũrĩa gwathiĩ omire mũciĩ agĩthiĩ kwandĩkwo nĩgetha ateithie mami my brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Peter nake my brother ũrĩa wĩtagwo Waigi rĩ ũrĩa ũncokete rĩ akiuga akĩra mami atĩrĩrĩ mami nĩ tũgũteithania ũndũ ũrĩkũ koguo mami o rũcinĩ okĩraga akoya ithanwa na banga na tondũ mami nĩ akoretwo e mũrwaru nĩgetha baba oke ahikanie mami nĩ arwarĩte mũrimũ warĩ mũnene mũno no mana kĩhoto nĩ atĩ harĩa athire kũigua wega baba agĩka ũguo ekire na Ngai wa mwaro mũrathima na mami nĩ oka ndarĩ ararikava wega na nĩ ambĩrĩirie gũcina makara nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe mami nĩ ambĩrĩirie na akĩrwara mũrimũ warĩ mũru mũno akĩambĩrĩria gũtahĩka thakame agĩtũnyita ũguo na akĩnyita ithanwa na banga na mũkwa ngĩrigwo atĩrĩrĩ mami kaĩ eciria gũtũraga
no mami akiuga akũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai na John he ciugo hũthagĩra onawe wanaigua ngiuga atĩ mami nĩwe wanyonirie kũmathia Ngai ũrĩa wa ma mami erire Ngai atĩrĩrĩ atua ithanwa rĩu na banga na mũkwa mũthuri arĩtua kĩhoti kĩrĩa gĩkũrera ciana ici acoke etĩkĩre tu tondũ arĩ mũrwaru pio atahĩkaga thakame mami ndangĩaumire haha mita ta 100 atahaĩte aikare thĩ atahĩke thakame gĩkũmbũrũ gĩa thakame kĩega akĩra Ngai ũhonie tu ndere ciana ici tikanatuĩke cukũra hĩndĩ ĩrĩa igakorwo cigimarĩte hĩndĩ ĩyo ngĩkenda kũnjoya o mũndũ akĩheaga gĩa kũrĩa ũkanjoya mami arĩkia gwĩka ũguo augire ameni na agĩtũtiga hau tũkĩrĩra twĩna my sister wĩtagwo Wanjirũ na Mũthoni agĩthiĩ gĩthaka John hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ tondũ mami angĩamecire up age gũthika makara ma mũthenya ũcio aumĩrie ngũ oke amathike na atige amathika wega na marute ndogo wega rũciũ kwage kĩndũ angĩendia nĩ twararĩra hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ciĩbarũa thĩinĩ wa itũra rĩu atĩ mami nĩ agũthiĩ ciĩbarũa na hĩndĩ ĩyo John ngũnia ya makara yaumaga 30 bob we nĩndirikanaga o wega ũngĩũrĩa mũthuri wĩtagwo Abuti wa Mũng'ang'i mũthuri ũcio na nĩ mũthuri wa bata mũno njemanagia nake kĩrĩa ndĩnakĩo ngamũnengera tondũ mũthuri ũcio nĩ ekire wega agĩthiĩ gwetha makara na kuga mbaga gũtigĩra mami ngũnia ĩmwe ona he hĩndĩ gwatuĩka ngũnia ndĩna iyũra magekĩra macokio ngũnia-inĩ ĩyo ngũnia ĩiyũre macokio nĩ ngũ iria itarĩ hĩu citanahĩa wega ngũnia ĩyo ĩiyũre tũtikararĩre na koguo mami agũraga mũtu kiro 1 tũkarĩa twĩ ciana 5 we kabarĩ kagunyũrio ka ngima ũguo na tũtigĩrie kana gaitũ karĩ kanini getagwo cikũ tũgatigĩrie nĩgetha gakona gĩa kũrĩa na koguo my brother nĩwe wathiaga gatinĩria mami ngũ mami nake akaumĩria by thaa 7 magoka magathika makara nĩgetha rũciũ rĩ makaumbũria mami atũrera na thĩna ũcio acimba kĩeni kĩu na thaa-inĩ mayarĩ no aracimba kĩeni tondũ ndakĩrĩ mbeca cia gwĩka atĩa cia kũrĩmithia na cia gwetha mũndũ angĩandĩka exactly na tũrĩ ciana tũtioya icembe tũthiĩ tũkarĩme na koguo mami akĩtua itua rĩa kũruta wĩra na moko make merĩ nake Ngai nĩ mwĩhokeku baba agĩtũnengera ng'ombe ndamenyete ĩrĩ ihu ng'ombe nĩ yaringĩra nĩ yaciara na Ngai agĩteithia ĩkĩambĩrĩria kũruta iria na koguo mami nĩ agĩa iria rĩa kũhe mwana tondũ mwana nĩ mũnini atwateirwo cikũga itũge kĩndũ ta wiki 3 kana mweri nĩrĩo mami akĩirwo na kũu na koguo ũrabata mũtumia wa mweri ũmwe na nĩ ambĩrĩrie gũcina makara nĩ hinya wa Ngai wahũthĩkire na koguo rĩ mami nĩ athire o ũguo nĩ hĩndĩ ĩyo no tũrathoma na John gũgĩkinya ihinda tũgĩkinya class 8 nĩ ndirikanaga o wega nĩgetha twĩke class 8 John mami endirie kũrĩa agairwo harĩ na mĩtĩ mami nĩ atũrĩte mbaũ ake na koguo hĩndĩ ĩrĩa baba aregire kũtũrĩhĩra kĩgeranio mami athire akĩendia mbaũ iria agĩtũrĩhĩra kĩgerio tũgĩka kĩgerio na ngĩhetũka o wega John nĩ ndahetũkire wega ya class 8 na hĩndĩ ĩno by the way haha gatagatĩ-inĩ gaka John rĩ mami haha ng'ombe ambĩrĩria kũrutĩra iria rĩ arahe iria rũcinĩ ngekĩrĩrwo iria kĩbũyũ gwitũ nĩ kũrĩ gĩcagi gĩtagwo gĩcagi kĩa mbere biũ koguo na nokwo thukuru itũ yarĩ koguo ndaneagwo iria ngamba ngathiĩ ngorũria gĩcagi ngacoka ndarĩkia kwendia ngaingĩra thukuru na John ndũkanathake hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ wendetie iria gĩkombe ciringi 3 ũkendia kĩbũyũ kĩgima kĩa iria mbeca icio harĩa ũrĩcihitha ikaiywo neka mũndũ ũkũiya kũmenyaga nĩ harĩa ũrĩcihitha nĩ thukuru na thukuru ndĩkĩagaga iũndũ ingĩ na koguo mwĩhoko wa mami wothe wathirĩra hau akwĩrĩgĩrĩire nĩ ngũinũka na mũtu koguo ndainũka mami ndakoragwo na ũndũ ũngĩtiga kũhũra akoya kamũkwa agathiĩ gĩthaka ta mũcare agathiĩ agetha ngwa agoka agathika nĩ tondũ wa rũciũ tondũ ũyũ ũrĩa rũkũngĩikara na ndoya iria hĩndĩ ĩno nĩrĩo ararĩma koguo ndarutaga twathiaga na my sister wĩtagwo Wanjirũ aganguĩra mabuku agathiaga namo thukuru niĩ na niĩ ngathi kwendia iria na hau nĩho ndarutire gĩtũmi gĩa kũhũra biacara ona ũmũthĩ
tondu hindi yo ona iria ni ria cenjirie kuma ciringi 3 rigithie ciringi 5 na mami ndamenye ngirikorwo ndina ciringi 2 John ndirehithira o muthenya ngetha kimutungi John ngikenjera nyumba o ha gatagata-ini gaka John ri ni ndarwara nani ndwari hanaga ya gukua tondu John ni ndokira kiroko guo kuona riwa ngagwa ni kurio ni mutwe na koguo mami ri gugiokorwo ni kanitha hindi yo twathomaga kanitha oyo witu African Mission athuri moka ri gugituika Ngai athana atiriri tondu mbere yo kwari kanitha wa Saturday ni wambiriria ri Jehova Ngai ni anengera federa John githomo-ini giki gitu ni hinya wa federa na koguo hindi ria gwatuikire nengerwo federa maundu ni meri Njoho Kiremba nengerwo federa kana ngue mami acagure undu umwe so noguo gwagikirwo na baba agithia akiruta mburi na magituma federa na agitumirwo makanju tubica ni ngukuonia John ndika mwana kanini muno riu ndi class 6 mami ate o 25 riu twi 6 na koguo ngituika murugamiriri wa federa thiini wa kanitha na koguo Ngai akiambaniria nani kumania na hau John ni tuguka office ni maundu personal ni ngunyita nginya mutumia omwe gwitu ari njaga hindi imwe tondu mugaga gutire na itirana nie ni ndimuyoneire na maitho makwa o hindi yo na hindi ndanyitire mutumia ucio guo hau noho ndahoneire John na koguo muturire hindi no mami ndambiria kurwa ndatumirwo federali mami anjirie federali ndingirara gwake nyumba koguo athogothanirie gathunu haria gate yari akinjira ikara na Ngai na hau Ngai ucio wakwira umutungate ri ikara nake na hau na koguo ri mami okaga akanjita ngaukira ngakamirwo ni my sister kana mami agakama ngoya iria tugathie ihinda ni ria kinya ndathondeka riu nyumba ino ndaheo ni mami ri niyo ndenjera kitungi thi na ndoka na ti nyumba ni kanyumba keo we riu utangihota gutariria wega ni gatui tumite nyumba tondu warara ku na ndondo ni ndakomaga kuo ri by the way ona ngirikia itiari nyina mwirari hakuhi kungwira no Ngai no mwihokeku na ni muigwatha riu haha ni ndakinya ni ndarikia thukuru twathomaga na my sister witagwo Wanjiru na koguo ni ndakinya kurua mami mbeca ni ari koguo mami anjirie ndingirua mami hindi yo John niro ndahurirwo ni bara yakwa ya mwisho ni mami tondu ndathire ngikonya gitungi kiria na maciringi makio ngithie ngeitururira mami ngimwira icio mbeca akihura bara yahanaga ndaci ngiurira gwa cucu hindi yo nirio rita akurana ni mbeca amurera gutu anjuririe ndirenda gutuika muici ndukieu mbeca icio ciothe njiite ku bara John iria ndaringirwo ni mami uru na mbeca itiuteithia guthi kugimara na tondu mbere yo John reke ngwire ona tondu ranyona ndi mutungatiri ndikihi ni he ku muthuri wetagwo gwa kihanga ndaiyite igwa ngathambia ciothe riu ni hakwa mwene hindi no ya maundu maya mairia na whatever ri ni ndathie ni ndona igwa kwene hindi ya mathako ndageragira kuo ngatheria mugunda wene ngathie na igwa kwendia hindi ya mathako reke ngwire John ni ndanyitirwo muthenya umwe ni mwanake witagwo George na Ngai wa mwaro murathima tondu ni atumire njenjie hindi mwe ngithie kuna igwa ngikora ngui ikomete hau ngimigutha na kigwa George ahurire bara yaingatire ndaimono ya wici thiini wakwa kuma muthenya ucio no muthindire ndai ya John na koguo mundu ucio riu mami anjuririe koguo ndaimono eria watiga kuiya igwa wambiririe kuiya mbeca mami ni ahurire kundu ndathire ngeikara na by the way ndathire ngikama mutitu ngiroka guthi gwa cucu ngira cucu ni mami ni ahura ndamunengera mbeca handu hahe ngagi marethie thukuru mami akatia ahura na koguo ndona wega ngwe na ndarigurite nginya kamukanda ndethete nginya kamukanda ga gwicuria na ngithie ngihamba muti iguru gwa cucu ucio akinjira ndigacurie tondu hindi yo ngika kigeranio cucu ni oka na ndugira acoka kigeranio giathira acoka tondu hindi yo ni wiki kigeranio kiikaraga mieri iri na koguo cucu anjuria niki ndamutariria no ndamwira ni ndakinya mwisho no Ngai ni mwega ndigana gukinya mwisho John cucu agithaitha kinjira tweterere mami tondu anjaga thiko igire no aguka mami agiuka akiaririo ni cucu mbeca iria kirwo athia gure mabati na ngurire miti miega anjake
koguo ngiakirwo nyumba na ngioka na ngigimara John kigeranio gikiuma ngikora hetukite wega hindi yo gwakoretwo kwambiria cukuru itagwo Kimuri Mixed Secondary School wito na koguo ona hetukite uguo na njititwo kagumo ri mami akinjira no andwarire Kimuri no tukiambata handu hetagwo ha Mararo ri ngitigwo thutha nditeithie John mami akiambataga ndiye ni roho ri kwahutirie mami ari haria iguru akinjira ndagutwara kiguta thukuru ndamukinyirira na njoke thie ngandikwo tari angi John ni ndainukire ndina ruo na mami akirikia ndeto icio ndagutwara kiguta thukuru na wega kuma na hau ni riu ni tucoke ukarute wira ta andu aria angi ngarute wira ta arume aria angi na koguo ndiari no ndungi ni ndokire na he mutumia ngucokeria ngatho o thiini wa undu uyu witagwo nyina wa Cira hindi ndathire tondu ndendete thukuru muno ri John ona hindi no ndarwaraga ndathiaga ndacoka thukuru haria ngacokerwo na ingiacokire hindi ya kigeranio no ndatongoragia na koguo ri ni ndacokire na ngithie na ngikinya mucii na ngiambiriria gukonya matunguru ta andu aria angi na tondu ndambitie gutwarithia ngari kuma ndio kihini ndendete ngari muno he marori ma muthuri wetagwo Mwafrika moka gukua kiria ri matunguru ri ni ndaheagwo riu ni ndarua ni ndaheagwo tirifu ni mundu wetagwo Mutie na Musa wao ngathie gulogota matunguru o ngamatiga makiria koguo riu ni ndatuika muturire ni wacoka na ndetikira uguo mami auga niguo no ngicoka ngiona mutumia ucio akinjira mwari wa nyina ri ni marenda mundu wa gutwira hindi no ndatuitwo ria gukonya matunguru nginya njiganie mbeca cia guthie thukuru tondu ni ndoi no nguthoma ni ri mutumia ucio ngimwira na ndire na kibande ri ngwika atia akinjira thie njethe kibande ngithie ngioya waiting ya my brother uyu wari mukuru ari na kibande ngithie ngikora mutumia ugwitwo nyina wa Cira akindwara kwa muru wa nyina ngiruta wira wega mieri 11 wa gutwira ng'ombe ndakomaga nyumba John ungikia guoko guo kundu toriri yari ya ndoro no hindi imwe ri ni ndaikarite hau njetereire ng'ombe irie na hindi ria ng'ombe ciarire cikire uguo ri ndaiguire muthuri hindi no riu ona ni njenjirie ndetwo Jesse Waigi tondu kibande kiari kia Waigi ona kuria ndaiguire muthuri ucio mwene mucio cia njira Philip ngihugura uguo ngikora niwe ndutete gwake mieri 11 wira riu akinjuria ngimwira ndarukiria nduritie maru ndimwirite ithia mbugu ni ndamenya ni wamenya ritwa riakwa ndaguthaitha na ngaire riu reke ngwire uhoro uri wa ma kinjira ngimwira ni hakwa mwene ndoire kibande kia my brother njoke tondu ni ndendaga guthoma akinjuria ni ukwenda gucoka thukuru ngimwira akinjira wira ni wathira ni gwetha mwana kiongi ni ngukurihira guthie thukuru John tondu ndaturite mieri 11 ndandikitwo ciringi 750 mweri koguo ndaneagwo 250 nganeanira mami ngatigwo na ki na matano ngamwira njigire riu mbeca ici andihire thukuru o kuria ndendaga miaka igana miaka 5 ina na Ngai agitigwo ari ki uguo niguo ndathomire high school twabe tunyitirire hau mwiroreri wa Kiheo TV ngakwira karibu sana turathi na mbere na tabarira ya muthingi na ni ngwenda uthikiririe wega rugano ruru na ngwiraga kuthikiriria ni kuga atiriri situations kana mathina ni matumaga andu mamenane magatuma andu mamukane na magatuma nginya kugie bara mathina ni manatuma andu aingi muno matacioneki na maorage iroto iria ciari thiini wao tondu ni ngwenda uimagine mundu toy urona aikarire gite haha aratuhe rugano rwake rwa kuria agereire na maundu agereirio nigetha no Ngai ni ari na uria akenda kumutua tugicokereria tukwenda tukena uhoro wa atiriri riu ni mundu successive no thutha atanatuika successful ri tondu no twekurikia rugano ruria rwa mathina ri ngwenda unyitire o giki ndiga no anyita mutungatiri atiriri ndaigwa atira atiriri thiini wa maundu maya mothe ri we wekaga nigetha wethe uturo mwega we wekaga utoe haria Ngai agakumiriria na ndomenya haria Ngai agakumiriria tugicokereria ni ngwenda gukorwo gitu atiriri ni tugucoka wega kuma ni atia gwathire nigetha muturire uke gucenjia itago MC John wa githomo guku ni gwa Kiheo TV thiini wa tabarira ya muthingi thina mbere gutwandikira kule muno wa Facebook Kiheo TV kule kwa John wa githomo official na kule kwa YouTube ya Kiheo TV asante sana.